Itarũ cia Nyanza na Rift Valley nĩcio itongoretie ithabu-inĩ rĩa kauntĩ iria irĩ na ũhotekeku wa kũhutio nĩ ngahĩha cia gĩthurano kĩnene. Kauntĩ ithathatũ iria irĩ igũrũ makĩria nĩ kauntĩ ya Nairobi na gĩcunjĩ kĩa 79.8 harĩ igana, ĩgĩcokwo nĩ kauntĩ ya Naikuru, Kericho, Kisumu, Uasin Gishu, nayo Mombasa ĩkahinga na gĩcunjĩ kĩa 71.1 harĩ igana. Kũringana na riboti ya ũthuthuria ũrĩa wekirwo gatagatĩ ka mweri wa Mwambĩrĩrio nginyagia mweri-inĩ wa kana nĩ atĩ ngahĩha ici ingĩyumĩria kumana na ateti gũkorwo makĩhũthĩra ikundi cia imaramari, mĩrũgamo ngũrani ya ũteti, kwaga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma ithurano, ona ũtambia wa mĩario ya rũmena na ndeto cia maheni. That there is so much hopelessness among Kenyan youth, and that is what leads sometimes to being easily manipulated. And we must create hope, and all Kenyans will know that the elections will come and go, and there is hope that life after elections will be a better life. When we talk of violence, we forget there is this one man or one woman who will be on a wheelchair and wanting to vote. But because of violence, then they are thrown down and they are left for the dead. Now, they have not exercised their right to vote. Arĩ thikũ 69 iria itigarĩte gĩthurano gĩkĩ gĩkwo, NCIC nĩ ĩrekereirie mendekithia mao ma kũnina ngahĩha marĩa nĩ hamwe na IEBC yethe gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũingĩ ũrĩa ũroiga ndũrĩ na mwĩhoko nayo, ateti makuithio ũigĩrĩrĩki wa arũmĩrĩri ao, mũingĩ kũhunjĩrio bata wa ithurano ona mogwati marĩa maumanaga na ngahĩha ta ici. One of the issues that we have been insisting with the political parties is that the political parties leaders should take charge of their supporters, because supporters of a political process are probably the one who are likely to be triggered. Ministry ya ũgitĩri nĩ ĩranĩire kũhũthĩra riboti ĩno gũtigĩrĩra Akenya matinagĩa na ũndũ wa gũtũma metigĩre kũnyita itemi ithurano-inĩ ona kana gũthiĩ na mbere na biacara ciao, makĩria mbere ya kũrekererio kwa maumĩrĩra ma ithurano. To protect the country, to make sure that the Kenya remains one, and to make sure that democracy thrives, and all voters in this country will be ready, will be willing, and to cast their votes without fear. And the citizens of Kenya should be able to enjoy a peaceful election where they have freedom with no fear to participate in the processes, just like it has been before, during, and after. Na rĩu kambĩini inyitĩte thing'a gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya marahinyĩrĩrio matikahe ateti kanya ga kũmahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, noho mathingatithie thayũ mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.